na korwo kindu kiangenia mheshimiwa Martha tauni ino no kuo ndahurirwo ni Jesse guku ndahurirwo makofi meri ma Jemanio matu makiura no ni ndakena muno na ni ndenda kwariria andu agirigiri tiga kwandika hari ori tari ho mwisho waku angikorwo ni urandikite hari ori tari ho mwisho waku tharia riu ni kuri kundu kungi Ngai atumite uthi ni ndahurirwo makofi haria hakuhi na Achawaka thiete kwenderia Jesse CD na nie ndiari na uru no ndiamenyaga Jesse ni irio cirekirwo ngari mathie Somalia kithie kimoria ni mukugura kanyamu gaka kirwa bata iguru turehere o ta mundu mwendia wa thoko ri ngikacia mujeci umwe na ritwa riake riari ria Gikuyu arehire moko meri u agutha matu ndaiguaga ndigirigiri andu makiariria choma ndaiguaga rugo muratheka ri ndaigua ta mwiwe bridge no Ngai ni aire umereru ngithio gunyitete CDs cia koguo matu magondokagira haria highway ni guda magambire makirekania no ngoro-ini yakwa ngira Mwathani ucio ni mundu wa njika uguo tiwe angikorwo ti Ngai wa njika uguo Ngai ariona kamubango kangi. Praise the name of the Lord. Gwenda akwira mundu wa girigiri o tauni ra ndarumeirio makofi no yo ndaingira na kingora nyumetwa thutha ni ngari ingi. That means never write your story as if you are in your end. There is a new juncture that God is preparing for you. Kuna mahali pengine Mungu anatengeneza unaweza ukaenda. Ogwo haria wikarite. Nijwe ya mundu uga bishop tigakuwa ogwo na ndagitari aroigire ndi murwaru. Ucio ni ndagitari uroigire, ti Ngai uroigire. Hallelujah. Nataka kuzungumza maneno machache sana. Na haya maneno nataka niyaelekezee mtumishi wa Mungu huyu. Kwa sababu wakati Peter aliniambia Gaitoro kamerie bura twabe tuhotane. Akaniambia anataka tuhudumu na yeye. Nilimwambia Peter utaweza hii safari. Akaniambia mahali nimefika ni Mungu amenifikisha. Kwa hivyo hata mahali pengine nafaa kwenda ni Mungu atanipeleka. But I have one word I want to tell you, Peter, today. You cannot walk a journey with God if you are not friends with God. Makeria maidi yeye ciothe ogwetha ethorata na ngoro ya Ngai. Tafuta urafiki na Mungu. Unaweza ukafanya mambo mengi. Unaweza ukahubiri sana. Unaweza ukafungua makanisa mengi na kuyajenga. Lakini kama hauna urafiki na Mungu, mambo yatakuwa mazito. Things will be hard in your life. If you want to serve diligently, if you want to serve God with all your strength, become a friend of God. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati Mungu aliangalia hivi, alisema kama kuna kitu kimemfurahisha, amefurahishwa na Daudi. Na alipoulizwa kwa nini umefurahishwa na Daudi, alisema ya kwamba he is a man after my own heart. Ketule rone muthenya wako. Muthenya one murathime nikio koira. Nikwirega mbura. Munabii wa Ngai akire guku. Praise the name of the Lord. Wakati Mungu alikuwa anaongea, alisema ya kwamba ninapenda Daudi kwa sababu anapenda moyo wangu. God was simply saying, I love David because he is my friend. Utire kindu kiega ta kugiora ata na Ngai. Twaina toiga atiriri. Riu nguthengereire nigetha ngumenye ninyonete uria wikaga arataku umahithũragĩria hitho makumenye
Njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndaimono. Tathikĩrĩria, wenda kũguũrĩrio hitho ya mũtũrĩre gĩa ũrata na Ngai. Wenda kũguũrĩrio hitho ya ũhonokio gĩa ũrata na Ngai. Wenda kũguũrĩrio hitho ya ũrĩa ũngĩthiĩ kũraya gĩa ũrata na Ngai. Andũ arĩa Ngai endete maandĩko moigaga ndarĩ amahitha ndundu. Mwathani arogocwo. If you want to go far in this life, become a friend of God. Tiga tu gũtuĩka mũkristiano, no ũtuĩke mũkristiano no ndũrĩ mũrata wa Ngai. Rĩrĩa Saitani agakũhoera rũtha ũgatamũrwo, tũiguage bundefu twĩ haha. Mwathani arogocwo. Ambia mwenzako kuwa rafiki wa Mungu. Mwambie sio Mkristo tu, bali rafiki wa Mungu. Hallelujah. Ona nikio Ngai aheagwo athuri a kanitha nĩ meciria very fast. Mahũre irohĩrwo wega. Amen. Tuĩka mũrata wa Ngai. Nĩngũthiĩ ngĩcomokaga kidogo ngamemia. Gacoka. Nĩngũthiĩ ngĩmemagia. Waweke hapo nyuma. Nataka kama uko na Biblia yako ufungue katika kitabu cha Yohana 15. John verses chapter 15. Kama uko na Biblia yako fungua kitabu cha Yohana 15. Tutaanza mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi: hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Listen to this. Verse 13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Angĩkorwo wĩciria Kristo akwĩrĩire andũ o ũguo, itua rĩake rĩa gũkua, atuire itua rĩake rĩa gũkua tondũ thutha wake gũcũthĩrĩria nĩamenyire thĩ ĩno tondũ andũ marĩ kuo. Na mimi nataka mnielewe vizuri hapa. When Jesus died, yes, he died for all people. Listen to me and listen carefully, Nakuru County. When Jesus died, he died for all people. But salvation will make a meaning to his friends. Sikiliza hapa. Rĩrĩa Kristo athiria kĩambwo mũtĩ igũrũ rĩ, Kristo akwĩrĩire andũ othe na ũhonokio rĩ ũgĩaga cama na ũkagĩa meaning rĩrĩa wamenywo nĩ arata ake. Don't just be a Christian, become his friend. The Bible has clearly said that yes, he died. Kethome na gĩthũngũ nĩkĩingĩraga hanini. Nĩkĩingĩraga hanini. Gĩthweri nĩgĩkũyũ nĩ marĩ machinda ya matamchi. Greater love has no man than this, that a man lay down his life for his friends. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtungata na njĩra nene, don't just become a pastor. Don't just become a priest. Don't just become a bishop. Become a friend of whom that you are serving. Kuwa rafiki yake. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, tũngiumania haha nawe, tũthiĩ turĩrwo nĩ gabura ta gakaraura, na ndakenera Ngai atĩ rĩrĩa twaranga magũrũ maitũ girigiri ona gũterega mbura nĩ kũira. This is a sign that you are blessed. Praise the name of the Lord. Tukitoka na wewe hapa, twende pale kwa barabara, mvua ianze kunyesha, halafu gari ije, kioo iteremushwe, tuone ni rafiki yangu, na kiti ya nyuma iko na watu watatu, na bibi yake amekaa hii ingine, na aone nimechungulia, na aone mimi ni rafiki yake, ona hatari giti nĩekuga thongerwo. Uguo nĩguo kũhana. When you call upon Jesus and you are not just a Christian, you are a friend, nĩũgũthikĩrĩrio na ihenya.
oiga nĩ ndakuire, oiga niĩ nĩ ndambirwo, oiga niĩ nĩ ndathire ngĩigua ruo, no to gũkua ndakuire, niĩ ndakuagĩra mũrata wakwa. Ũguo we ũngĩtua itua rĩa kũhonoka, we nĩwe wakuagĩrwo. Nĩ akuĩrĩire andũ aingĩ mũno, no kĩrĩa gĩka make meaning nĩ rĩrĩa ũkamũtuĩkĩra mũrata. Salvation will make a meaning. Praise the name of the Lord. Kiugo kĩu ndĩrakĩira ndĩragĩthomirio ũtukũ ndĩrera ũyũ ndũkambe gwĩkĩra ngima. Abohorere rĩrĩa ndaiguire atĩrĩrĩ nĩma ndakuire, andũ othe mauga atĩrĩrĩ, for God so loved the world that he gave his begotten son, that whoever believes in him will not die but have eternity. But my question is this: will you have eternity without personal friendship with him? The Bible has clearly said, niĩ ndakwĩrĩire atakwa ora nĩtũngĩthiĩ nawe mũkawa nyone arata aku nĩ moka na aratao, niĩ ingiuga na hinya biũ niĩ kaĩ ndĩragũrĩra arata akwa ĩ. We nawe woka na aku-rĩ ũrĩra arata aku, akorwo matirĩ nĩ maikare harĩa, niĩ ndigeraga njĩra ya kũraihu. Okorwo ndiuma na cia arata aku nĩ maikare harĩa tũrĩe na arata akwa, kana woe ciaku mũkarĩe na arata aku. Praise the name of the Lord. Atĩ kuonani nĩ ndathire ngĩambwo mũtĩ igũrũ, ũguo nĩ ũndũ wa arata akwa-rĩ niĩ ti mĩcumarĩ yanyitĩrĩire, nĩ ũndũ wa arata akwa-rĩ niĩ ti mĩcumarĩ yatũmire njikare ho, wendo wa arata akwa-rĩ nĩguo wanjurĩtie hau. Bwana Yesu asifiwe sana. Andũ a Girigiri mũranyita ona kĩ ĩro ũcio ũngĩ ndahoya gũtuĩka mũrata wa Jesũ, na nĩ gĩconoko mũno, nĩ gĩconoko kĩnene mũno atĩ ngorwo ndĩrahunjĩria akristiano na matirĩ na ũrata na Jesũ. No mũini wa mũthũngũtho wĩtagwo Samido nĩ aroiga, ndahoya tuĩke mũrata wakwa, ngamenya atĩ no ndĩhona. Ngai gwĩtua tondũ mwĩ mbere ya bishofu mũinaga nginya Wanjirũ kĩhĩ mũrĩika mũretua atĩ tũtikũina bishofu ndakone haha, na nĩ muwe nginya cia mzima mzima inyui. Praise the name of the Lord. Mũini tocio nĩ arakuo kwa nĩ abatie kũgĩa ũrata na Ngai, no ũkoe mũkristiano kamili, mũndũ mũhonoku ũkoragwo kanitha thĩinĩ ndoĩ hinya wa ũrata wake na Jesũ. Kaba wage maũndũ marĩa mangĩ no ũtuĩke mũrata wa Kristo, kaba wage ngumo nene thĩinĩ wa thĩ no ũgĩe ũrata na Kristo, kaba wage maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ andũ no ũtuĩke mũrata wa Jesũ. Mũrata wa Jesũ, Jesũ tathikĩrĩria haha, Jesũ nĩ atigaga maũndũ make akamba gũthiĩ kũrũmbũiya marata ake. Erirwo nĩ sister cia Lazaro, twacemania nawe ũgĩcera, twacemania nawe barabara-inĩ, no mũrata waku nĩ akuĩte. Jesũ akĩrũgamia shughuli ciake nĩgetha athiĩ agacerere mũrata wake. Jesũ no arũgamie shughuli rĩrĩa gwakaywo nĩ mũrata wake. Jesũ no arũgamie mĩhang'o rĩrĩa gwakaywo nĩ mũrata wake. Na maandĩko moiga wega mũno, rĩrĩa Jesũ akinyire kwa Lazaro gũtiandĩkirwo athiĩ he kĩimba. Thomai wega Reverend Mũrĩithi, Bishop wa Nyĩrĩ, ta thoma wega biũ ũthikĩrĩrie maandĩko ũrĩa moigaga. Rĩrĩa akinyire kuo maandĩko matiandĩkaga atĩ athire kĩimba-inĩ. Maandĩko maguga atĩ rĩrĩa akinyire kwa Lazaro agĩthiĩ harĩa mũrata wake akometio. Rĩenda kuga atĩrĩrĩ, mũrata wa Kristo nĩ rĩrĩa muoyo, no na rĩrĩa ũgakua we ndũgakorwo wĩ kĩimba, ũgakorwo ũrĩ mũrata wake. Mũrata wake ona rĩrĩa akuĩte ndakoragwo wĩ kĩimba, akoragwo arĩ mũrata wake. Kaba ũcio ũnduaga mũrata rĩrĩa ndĩ muoyo na rĩrĩa nguĩte. Kaba ũcio ngenagia ndĩ muoyo na no ngamũkenia ona rĩrĩa itagakorwo na mĩhũmũ. Kaba ũcio ndũgagĩra ngainĩra na rĩrĩa ngakoma ũguo no akaugaga ũyũ ti mwĩrĩ.
Mutumia akwa akajeta mwiri igikwa mbere ya Joy. Joy ndangijeta muthuri wake, angijeta mwiri uyu. Tucenjanitie mata miaka yothe. Akomete akwina nie miaka yothe. Ndakua akajeta mwiri. Na ndatwarwo KU. Ndakauiga thongerwo. Anjikarie thikũ 4 cia macakaya. Agakoragwo muciĩ akĩragwo pole na kũhagwo nĩ a Pastor Gatama. Na kwandĩkaga condolences. Na niĩ ndahoya Mwathani niĩ nawe tugakua na 105 nigetha ona muoka gwakwa mugakora muramba irigũndĩrire mũgũnda. Hĩndĩ ĩyo rĩrĩa gakinya rĩ, kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe, rĩrĩa mĩhũmũ yaku ĩkehera rĩ, rĩrĩa ũgakorwo ũtekũhihia rĩ, rĩrĩa nyama ciaku ikaganda rĩ, rĩrĩa nyama ciaku ikoma rĩ, ũgatigwo na mũrata ũrĩkũ? Tondũ nginya thoguo ũrĩa gũciarĩte mũtigathiĩ nake. Wambũi ũyũ mamu wao nĩ arakuire. Ũyũ mũria tigagĩthi kũrĩma kana nĩ arĩa thondekaga thabarĩ akoiga ndathi kuona mami hwainĩ. Ũrĩ wathi? Ona ndangĩenda kũrota nake. Ona nĩ mũtwĩraga tũgĩthi kũhoera mwĩrĩ harĩa, mũtwĩraga Bishop hoya tũtigithũkanio na roho harĩa. No nĩ kũrĩ na ũmwe. Ona rĩrĩa ngakorwo ndĩ mocarĩ no agoka njũthie. Ona rĩrĩa mũgathiĩ gũikia tĩri no agoka njũthie. Na rĩrĩa ngakinya igũrũ kwa Baba nĩ akamwĩra atĩrĩ, ĩno ndungata ĩrĩa ndakwĩraga, kaba mothe maikare na tũgĩe ndũgũ na Kristo. Andũ me ndũgũ na Kristo. Tigana na Facebook ici mũraria hacia wana. Nyamũ ĩngĩhorerio mũrĩmo tũcoke 0 ithuo. No ũngĩhoria Biblia. Zuckerberg angĩũkĩra na ngoma ciake ahutie gacunjĩ kamwe kũrĩa. Nginya mũndũ ũrĩa mũtĩĩte mũno Facebook, mũndũ ũrĩa mugaga nĩ arĩ following kũngĩcoka noti. Kwĩ hĩndĩ internet ĩrorĩte inyuothe mwatinda nginya mũkĩrista thimũ. Na Facebook ũmũthĩ ĩngĩ jamu ĩhorerio kũrĩa. Nginya arata arĩa othe ũra requestĩte no kamaadi nĩ mathii. No reke ngwĩre mũrata Jesu ndarĩ athario nĩ mathĩna marĩa wĩ namo, ndarĩ athario nĩ ruo rũrĩa wĩ narĩo, ndarĩ atharĩka tondũ nĩ warumwo, ndarĩ atharĩka tondũ nĩ wacambio, ndarĩ akweherera. Ona mũkagu akĩora rũcinĩ Jesu atigagwo ngoro-inĩ.